Mururumo wa ndege ikiumba na ikiumbuka kiharo-ini giki kia ndege kia Oli kaunti-ini ya Kajiado ukoragwo ari kiambiriria gia gukinyanira gwa cioneki gatagati ka arutwo kihiri aria makoragwo manyoteire gutwarithia ndege. Guku nikuo ataaramu aingi utwarithiaini wa ndege manoreirwo kuma kiharo giki giathondekwo miaka 25 mihituku thutha wa kiharo kia Wilson Airport gukundera ni undu wa kuhamwo na gwakwo nyumba iri hakuhi nakio iria ingihinga arutwo aria mareruta gutwarithia ndege. Kiwanja giki kiambiriirio hingo ya Millennium, the year 2000. Na twambirie kiwanja giki tondu Wilson Airport ingagirwo muno ni land grabbers. In fact, Oli Airport ino twambiriirie ni nene kuri Wilson Airport. Wilson Airport itigarite kindu 230 acres. Mwena uyu turi almost 300 acres. And it's very, very safe. Na riri kiharo kia Wilson Airport kirigiriirwo kuramia njira ya kumbukiria ndege na kumba gwa cio iria yuikaine ta runway 14. Mihang'o kiharo-ini giki ni kunyiha na ndege ciahota gutwarwo kiharo-ini kia JKIA no arutwo kuria mangihota gutwarithiria mihang'o yao hatari mihingane kiharo-ini kia Oli Air Park. Kiwanja giki kina umithio muno thiku iguka na ni undu wa uria Wilson ina mathina maingi. Kiwanja giki ni kirekirirwo hari iria gitwo cabinet paper ya thirikari na ucio ni undu mwega muno nigetha riu thirikari imenye uria gwika na kiwanja giki. Thengia wa kiharo giki gukorwo kiri na uguni munene mathomo-ini ma utwarithia wa ndege. Undu uyu ni ugumirwo ni mihinga mukiri na njira igiri, imwe iri huthikaga makiria iri ngunderu na miti iri hakuhi nayo na iyo ingi ni njariĩ ndi nguhi na irabatara kuraihio. Riu no Kenya nyumba icio cia iria iri South Sea na kuu mbere uria ciambatite ikambata na igakwo gutari na kurumirirwo uria watho batie. Ati riu murutwo arigikoragwo agicindana na nyumba. Thirikari itu ni njega na ni njega muno na ni koretwo igiciria uhoro uyu muno na ni ireciria uria kundiru na problem ino na gutuika ni private airfield na no mwaka tugigoche thirikari itu tondu kwanja ni established department special kabira etagwo irandiru na aviation only. Kunene iyo wa kiharo giki ni kugumirwo ni mihinga mwanyitite miamwe kiharo-ini kia Oli aria ni kuma nja wa bururi ni maregete njira ino ihariirio hana inyitithanio na njira ino nguhi na njira ya kweheria rugiri ruru na thengia ya maundu mothe maria marabataranagia gukinyanirio na mugunda uria marigainie ni thukuru wa Kenya School of Flying. Kuringana na mitaratara iria gathikirwo thukuru iria ithomithagio uhoro wa ndege, haria ndege iteng'eragirio habati gukorwo na uraihu wa makiria ma kilomita 1 na waria wa mita 30, undu uria utakoretwo ukinyanirio kiharo-ini giki kia Oli. Runway ya arutwo ibati gukorwo itanyihiire kindu 18-20 meters warie. Na riu ino ni murona tutite tugathie nginya 25 hakuhi 30 meters na ni ibati gukorwo na uraihu wa utakundeire kilomita ng'ima. Niguo kuhingia watho uyu, Captain Martin Rirei ni mwene thukuru wa guthomithia arutwo gutwarithia ndege wa Kenya School of Flying akoretwo thabari-ini ya kuharamia kiharo giki, thabari iria irikitie kugumirwo ni mihinga kihiri-ini undu wa nyitite miamwe kiharo-ini giki kurega kuhitukia rugiri ruru rweherio niguo njira ino inyitithanio na ikorwo na uraihu wa mita 100. Ririani ni oritie ruhonge rwa Kenya Airport Authority, Kenya Civil Aviation na ruhonge rwa Aviation rwa Aerospace kuhinyiriria nyitite mia gwitikiria kunenehio kwa njira ino kuria rikitie kuhingia maundu mothe na gwikira rugiri ruru thitima ni undu wa ugitiri wa kiharo giki. Aritio ri sekta ino ithite na mbere na gutanyo gukura na njira nene ikibatara atwarithia ndege makiria ma 20,000. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua.